Riri maitho ma mabũrũri maingĩ na makĩria gĩtarũ kĩa Afrika marorete Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia magĩeterera maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika AUC. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte nĩ marendithĩria Raila Odinga mawega. Ngai nĩ wathima andũ. Kalonzo ũrĩa ũkwaragia igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Machakos augĩte mũtongoria ũrĩa gũthurwo harĩ atongoria atatũ arĩa marahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa AUC kĩbarũa gĩake kĩritũ gĩgũkorwo arĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria bũrũri-inĩ wa DR Congo. Mimi nimesema tunamtakia kila laheri. Kifaulu sifa ni kwa nchi, vile vile yeye mwenyewe ako na ukakamavu, na asipofaulu ni mmoja wetu, si ni kweli? Lakini naona vile alivyo, because at the level is a prime minister, former prime minister, wengine ni former foreign ministers. Na ile ambaye atanyakua uongozi wa chairman wa AU ajua kuna kazi ngumu sana kupigania na kuleta hali ya tawala na kũrũmĩrĩra maithori marĩa bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo namo thutha wa ciana ciao kũnyitwo mĩgwate, amwe makĩaga kuonekana na angĩ makonekana makuĩte. Kalonzo augĩte nĩ kĩeha kuona rũhonge rwa borithi rũrĩa rũrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mũingĩ rũkoretwo rũkĩyeherania na ndeto ĩno. Kama Inspector General hajui, wacha mimi sasa niunde kikundi changu cha abduction. Simuliona nikitembea na umbwa kila mtu naona kikundi ya umbwa, angalau kila mtu ajitetee. You on your own Kenya. Atongoria arĩa mauma na Kalonzo magĩtongorio nĩ seneta wa Machakos Kavindu Muthama nĩ mahoreire Kalonzo marebe na kuga niwe mwagĩrĩru gũtongoria bũrũri, gũkũ makĩra President William Ruto atige kũhenio nĩ arĩa mamũrigicĩirie atĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩ ũraruta wĩra. Hii kitu haifanyi kazi na tunaikataa, na president ambiwa akiwa pahali yuko SHA haifanyi kazi. Hao mapasta wako wanaombea malaria. Saa hizi wanaombea wagonjwa kwa sababu SHA imekataa, kompyuta inazunguka. Ruto must be removed from power. And then you exchange with good members of parliament. No take care Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo augĩte nĩ kĩeha kuona Akenya no kũrĩra mararĩra nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, no atongoria thirikari-inĩ no kũbora marabora mbeca iria ibatiĩ gũkorwo igĩtungatĩra mũingĩ, akiuga megũtigĩrĩra President Ruto ndegũcoka wathani-inĩ rĩngĩ. Sema ndani yameingia SHA na SHI na SHIF. Same huyo mwindi ambaye anatakikana Marekani ashtakiwe ndio ameingia mambo yani, a lot of this money inaenda. Mstisaajabu kwamba mtu kama Ruto ni trillionaire. Yani why would people want to go to leadership and gain the whole world and lose their own soul? Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.